Uri kuingira thoko-ini ya open air ya Nyeri kuri muthenya ndungi kuya ati rungu rwa riera riri ria biashara kuri na kiagago kigumeire onjoria aya no uri guikara nao thi gutiri utarakaya gukorwa gitara hathara gitumia ri mbia iria ciongererekete thoko-ini ino na gikiro kinene igitua imathiro riao kimamo mbia ni nyingi muno makiria ako ni nyanya icio baita ni iriaga ukoro irita kwikirwo emwe ako ni migitero rendia ukora iriaga na iriaga ta mundu tondu cionoraga ikara kanyamo ga thiinde riu yo migiro ngimiendia ringi ni itorereire mucere ta muthenya ungi ndakorire njiteirwo mucere haha hakuhe nuthu gakunia ga kilo 25 nona yo ni hathara Ingi wa mbia ici ugicungiriria onjoria aya guthie hathara ya mamilioni ma mbeca makiuga mbia irarara ikiria kiria matanyite kuroka kwendia na uguo kumoima baita nini iria makoragwo marorete iguru economy ri thi riu githi kwetha indo ici na tutietha gukuhiri nona mbeca tutingiona tuthia hathara muno ni mbia icio to uguo tu rwage ni rutwikite gitango thoko-ini no onjoria makiuga ruingiraga na riua rigithwa undu uria ucungiriirie kuria uteithio wa kurunina amu marahinga biashara thinacara handu ha thaa igiri uria mamenyerete tondu kuri kuria rwaciarira ni baria mendi tuthondekerwo hako kuri Mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Mathenge uria urareheire onjoria maguta ma kwigita kuma na rwagi augite kionia gia thina uyu ni kirethwo nyitaniri-ini na kanjo ya kuukia murimu wa malaria niguo kugitira onjoria aya maabitha ugima wa muingi a kaunti nao makiendwo gutiga kugondera wira-ini hari kuhitana na mbia thoko-ini cia taũni ino kuhitukira kambuni etagwo Johnson & Johnson ni maratwitiirie dawa ya kuhura mosquito iria ingihuthika thoko kundu kuri na irio handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi.